Nĩ kumana na unyihu wa arutwo mathukuru-inĩ matiganĩte Marari, kaunti-inĩ ya Kiambu, thukuru imwe nĩ icũngĩrĩirwo kũhingwo. Rĩu mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mbũrũ wa Kahang'ara akĩũria aciari kũiyũkia na gũtambũra thukuru iria irĩ matũũra-inĩ mao. Na nĩguo kũhotithia arutwo othe gũthoma na oho kũmahotithia kũgaya kĩgĩna kĩa basari ũrĩa kwagĩrĩire, Kahang'ara nĩ atabanĩtie gĩikaro na arutani othe a thukuru cia secondary nĩguo maiguithanie mbeca iria irĩrĩhagwo nĩ arutwo kũinũkwo. Gwĩ thukuru irarĩhia 3,500 per term na gwĩna thukuru irarĩhia 9,000. No wageria kũrora ũkona rĩu thĩinĩ wa maũndũ macio ũguo rĩ, gũtirĩ na equity kana hihi mũciari agakorwo akĩhinyĩrĩka atĩ ona ahetwo mbeca cia capitation nĩ thirikari agacoka akaheo mbeca cia basarĩ, bado ũrakora mũciari no mũhinyĩrĩrie. Kĩrĩa tũiguithanĩtie nĩ atĩ kĩndũ gĩtagwo feeding program ciana irathoma for example thĩinĩ wa day schools ciumĩte hakuhĩ na cukuru. Makĩaria hĩndĩ ya kũhingũra thukuru wa mũthingi wa Kĩng'atua, Kijambe, aciari na arutani nĩ makeneire mũbango ũyũ wa kũhe ũthiũ mwerũ mathukuru, makiuga rĩu aciari arĩa mathamĩtie arutwo thukuru kumana na gĩkĩro kĩrĩa irarĩ nĩ manjĩrĩirie kũmacokia nĩguo kũhũthĩria arutwo thabarĩ. Rĩu aciari ona nĩ kũria maroria kana no mahote kucokia ciana arĩa maratwarĩte ciana thukuru ingĩ cikoraihu, tondũ ta rĩu twĩna ũhoro wa junior secondary ucio ndũrarĩho. Ũthaka noge muoyo wa ũmũthĩ ũrĩa wathondekwo na twahingũra cukuru ĩno nĩ ũkũgucĩrĩria nginya ta rĩu ona ciana nĩ cirathamaga cigathi macukuru mangĩ, tondũ gĩthi Kĩng'atua nĩ ta wathi mũtitũ. Today as we speak, ona nĩ ũraigua gĩkeno kĩa ciana ũrĩa ciraugĩrĩria. Mũbango ũyũ wa kũhũthĩra kĩgĩna gĩa CDF yalarĩ wakana kũhe ũthiũ mwerũ mathukuru ma mũingĩ waiguithanirio nĩ mũingĩ nĩguo mathukuru marĩa marĩ gũkũ makinyanĩrie ikĩro ta marĩa marĩ icigo-inĩ ingĩ. Through CDF twaheo renovation kĩrathi kĩgima tũraheo kĩa junior secondary, koguo population ya ciana nĩ iranjia rĩu kwambata na tũrauga hatirĩ bata rĩu wa gũtwara ciana thukuru kũraihu tondũ thukuru wa Kĩng'atua it has all the facilities. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba.